Kigina kia Women Enterprise Fund githukagirwo ikundi iria ciiyumbite na ikaiga mitaratara miega ya gwikuria na kuonania uria mekuriha ngombo ici. Akiaria hindi ya kurekereria ceki cia muigana wa ciringi milioni 3 wabici-ini ciake mwena wa Mutanga Rishau, mubunge wa Ndaragwa George Gachagua ni agathiriria atumia aria meyumbite ikundi na kuonania wendi wa guteithio ni kigina giki. Giki ni kiambiriria ni njui atumia ni makunyitana na mateithanie mbeca ici ore mundu aracokia noguo aheagwo ingi. Oriti ikundi iria iteithikite gucokia ta uria mathitwo niguo guteithia ikundi nyingi, akiuga wa bata ni kuhura njeki mihango ya ikundi ici gwikuria. Ni go make sure ati atumia ni magucokia mbeca ici na nigetha aria angi nao mona uguo majie mabiashara mahota guthomithia ciana na gwika maundu maria mangi na kurima tondu ni njui ndina andu aruti wira muno guku Ndaragwa. Ni mubango gathiririo ni aria magunikite, makiuga mbeca ici ni mateithiririe gutwarithia miturire yao na mbere, makiraha makinya maria mahotete gutacukia gukinyaniria cioneki ciao. Mbeca ici cia Women Enterprises Fund ni ikoretwo iri uteithio munene thiini wa micii itu guthomithia ciana, ni twanjiriirie mawira, ni tugurite kinya ithei, ni twambiriirie kambuni ya thabuni na twaheo 700 ma 50 na ni tucoketie ngatho muno tondu gikundi gitu ni gikite mawira manene muno na ni gitutindikite na twanjirio hotacio manjitie 100,000 na riu tukinyithitio hau ni Ngai 700 ma 50 na ni turacokia ni ngatho muno tondu ni cituinuite muno. Ona gutuika kuri ona moritu makoretwo makigumira andu aingi ta ng'aragu, Gachagua orite ikaria gicigo kiu matikeire amu wa bata ni uria mekuhuthira uteithio ucio. Andu matige kuiga mbeca ici nini. Mundu mugi ni owe uria angianjia biashara na mundu wa kwenda mbeca nyingi nigetha anjie biashara ucio ti mu biashara. Mundu mugi endaga tubeca tunini nigetha agathia kurite akimenyaga uhoro wa biashara na mathina ma biashara. Tuhotaga kuriha kuma kwi biashara-ini citu okorwo ni ta githei ta kiu twathia tukahota kuriha mbeca icio. Koguo aria me hau maikarite thi mutikeire ni biashara iria mukuruta ona urimi no urihe mbeca ici cia atumia. Iribotra Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi.